Atuheretie iguru muno. Tuongerere ihinda. Yes. Na ni mwe ni tukoretwo tukenyana ni tumaundu. Yes. Ni mugutuiguira mutuguitha guitherie. Yes. Na rwogo tutibage inane ukorwo mundu atari mbia. Rimwe ni obage inaga tondu hii probably kire wina kio ri. Ni ona gitigana kindu kiriku. Giki uria urenda kugura. But sometimes we bargain because it is our culture. Go bargain. No, we bargain. And we bargain as now ri. Tony ni go to devious idea ya wendia wa nguo ri. There are several kinds of bargainers. Here they makwira profoundly. Andu hagiriri. Yenderia manana. O hagu yo na manana. Yo na manana we tiga maundu maingi. Yo na manana. No horo cio ritwarikia. Kero gikire 850. Ndauga manana. No ngenda kumenya mundu wa rwogo ni etikira bargain ri. Ategie wikira kire uragura karatathi. Aramifungo akiuga no ni gukiongerera 50. No munene ni wahihinya muno we. Ndiko hihinyete nie njugire manana niki? Customer akanyito uguo. Ongerera. Na ni yo no ko ni 50 iguru. 50 yo ni ndirari ha ngari. Yes. No kamenya wamenya ruhe faida agi akwira ati kina ndugathiukiraga andu. Ngono cio uma ndamwenderia ngiri ma customer. Tiga no cio ni mbeca nacio. Na tiga ndenderio cio ri. Niyo wakaba bargain iki. No we bargain. Kwa tutaima matatu ria gutari andu. Utiukagireria kiondo. Ura esco. Oke twarie. Mukuru ni uthiaga. Ni mugukinya ndunduri. Tukuiga kuo ndunduri mam. Muko nginya tauni kana muko njigare muiga andu bara. Turakuiga tauni theini. Tondu wati uratwara ngari ri. Telefosi waku etagwo atia? You even have time for introduction. Eto wakama. Wakamau. Wakamune muraingira maragwa. Kama mukunjiga highway. Mukuru ni tukuingira. Ya togea kuingira uko kuna jamu ire ku maragwa. Mwera mundu ari aforithi hega panya root. Na kadega kiriwo rami thirikari akangata. Yes. Hega panya root ke rogethio mukuru ri. Hayo rathi akiri hari. Mbonjerire muraingira theini. Muko tukihitukira ha kuingirira. Niguo muhenagia andu. Ndakiuga atiriri, nie ndiguthi maguru ni mukunjokeria kibao gia gutonya. Ndio waingiriire kabati. Na ni ngari cia rugongo ri. They sort of have a decorum. Toni mamenya ni uhuthu magacemania. You see rugongo ri. You're not like to meet very many new faces. Yes. Those you can okay. No mugacemanio bareo. Yes. Ani akwira nginya history ya ngari yo akwira. Muguthukirie muthuri ucio biacara na ngari ya mbere agurire 88. Mutiri oru anake aya. Ni mwe muthuri ucio agurire matatu ino naki. Ari hitwo compensation ni. Muthuri ucio aithukiirwo ni njogu oromorani. Mucoke muke guthaka na wira wake ugu muigage andu bara. Mukuru ri wina maundu maingi. Hapana. Ni mujokerie 50 ya nduthi. Kwaga uguo ri munyingirie. Gutiko ngurani ya muthina mukombori. Kia tuika ni kunyitana ukombora ngari ino yanyu. Otherwise mugekua andu anyu. No, we bargain. Na kuya ndo game bargain nao. Makwe even their love truth. Yes. Pero tukunyenderia wega mwana wani. Ina mwanake wa rika riri ya. Na ni mwe technical university ndi ya mutwara. Uguo ranyona ri. Mbeca ici ri ari kwa wa mangi. Ndaheo kibarua kundu kuu. Ndiraneo ciringi magana maya. Matano. Nuona riu ndungikihia ciothe mwanake uyu.
Ni woe mana muciĩ ũcio ndĩ mweterere kũrĩ hwaĩ-inĩ ni woe mana ndigwo na igana na rĩrĩa kũringa na kĩndũ ingĩinũkia muciĩ ũcio yes and you know because I have been there gũtirĩ kĩndũ gĩtũmaga feel deep ta mũndũ akwĩra wĩ mwana wa niĩ mbere thutha niĩ mbere na thutha biũ ndĩna magana mau matano na matano maya rĩ ndingĩkũne mothe onawe rĩ na nĩwonekana we mũgĩkũyũ rĩ korere iruo kũ kwanyu nĩ kũ mũkaje nginya kũmenyana witũ nĩ marĩira famu ndĩkire wa hau gakĩra ndĩrĩ wa hau wĩ wa kwau kwanyu nĩ kwau kwa mũcĩra ona kwa mũcĩra mangĩkĩigua nĩ ũragĩka ũguo to makĩmake mwana wa niĩ wĩra nginya ũrĩa bamĩrĩ yao na yanyu mendanĩirie na kũgũranĩra gĩtue mũrũ wa tataguo athire Egypt twakĩrĩ thoko-inĩ ĩyo we andũ akĩrega kenge kũringana na ndagĩgũthima rĩu mwana wa niĩ nĩ ũbatiĩ ũmenye kwĩna mĩtandio ko rũgongo na maũndũ nĩ maritũhĩte na nĩ njũĩ we inyuĩ nĩ inyuĩ mũrathoma nĩ mũĩ ũrĩa bũrũri ũregariũra bũrũri ũyũ ndũrĩ na mbeca nĩ woe mana na ũnyenderie wohorete ngoro emotional burden ndũgetĩkire ũrakarĩte wĩcũranie mwana wa niĩ kama hoyo sawa mũkũrũ kĩrehe mana akũrutĩra noti ya 1,000 ukamba ukamenya wĩna gathabarĩ ga gũthiũrũrũka ũgĩetha change ukama mũkũrũ gĩndũ ũkugĩte wĩna matano mbere thutha ona mbeca imwe ci bũrũri ũyũ ti citũ It's just another story. Ndĩgĩkundi njoyagĩra andũ mbia ndĩkĩhutia mbeca cia wa mama cia mama hutie njohu ko akiuga njohu mũriũ rĩu tĩiguanĩra mana weruta kĩrĩa gĩgũkonie nĩ ũkũnengera matandatũ na ũnjohere well, you feel very emotionally abused. Tondu ni ugorire narrative na nĩ wacoka wagũra narrative ya gĩkundi ukamũra ende sawa ko nĩ cia gĩkundi basi mũkũrũ ndaĩ gwĩtĩkĩria akarũgama hau hangĩ icio randia atĩa mwana wa niĩ Joera na ite uhe inya. Giria ĩrĩa kwĩrĩtwo mbere nyuma nĩ 500 na hizo zingine ni za kikundi. Ĩgathiĩ ũkamũria mũkũrũka wa kĩrĩa cia gĩkundi. Akwa Nairobi nĩ kĩa wara. Nake aikĩria kondo. No nĩ wangenia wĩna ngoro theru. Nakenda na 37.